Mũgũnda-inĩ wa ĩka 10,000 ũrĩa ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gwakwo nyũmba cia riri Tatu City mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kĩgongona kĩa athuri a kĩama kĩama kĩhandĩtwo na makoretwo metĩkĩrĩtio gũtabania magongona mao rungu rwa mũgumo ũyũ ũrĩa metaga wa Kenyatta. Ũingĩ wa borithi methaĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ ũkĩonania he ũndũ ũtuthũkĩte gatagatĩ-inĩ ka athuri na ũrũgamĩrĩri wa Tatu City. We consulted with the Kikuyu Council of Elders, the real one, and they informed us that that group was not supported by them, nor the ceremony that they had planned to have here today. And actually the plot behind the ceremony, we're told, is that they wanted to take the area around this Mugumo tree. They wanted to grab the land. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa Tatu City ĩrauga kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ marahũthĩrwo kĩũteti gũtaha mũgũnda wa ĩka 3 ũrĩa ũrahandĩtwo harĩa kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo kũrĩa maroria thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmateithũra. Nĩ tũkoretwo na andũ makoretwo makĩgeria kuoya mũgũnda ũyũ kĩa hinya kuma kũrĩ andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ na nĩo maraũtwarithia na mbere. Marauga matikoretwo magĩtwarithio wega nĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu makĩria harĩ kũhetũkia marũa ma waki wa nyũmba mũgũnda-inĩ ũyũ. The challenges at the moment that we're facing is simply not being able to obtain the approvals that we require in order to develop, grow the city, grow the infrastructure, build the infrastructure for the benefit of the community and for Kenya. Mwena-inĩ wao athuri makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrathimĩrwo mĩthĩgi nĩ morĩtie thirikari irangĩre kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo makĩrĩmĩra ũndũire wao. Ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhoya rũtha rwa kũhoya Ngai kwĩ mũndũ o wothe tondũ kĩama nĩ kĩa Mwangi na Maina. Tũhoyaga Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga na tũhoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Tatu City nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ ĩngĩ ya riri ĩrakwo na atongoria a mũbango ũyũ marauga nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩgũkinyanĩria gĩtugĩ kĩmwe gĩa President Uhuru Kenyatta kĩa waki wa manyũmba. Athuri makĩhinyĩrĩria kũna atĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo magĩtabania mahoya mao rungu rwa mũgumo ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ naguo ũrũgamĩrĩri wa Tatu City ugĩte ũgwĩtĩkĩria maya o rĩrĩa marĩnina ngũrani gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.